Nyarigiro kiri uhoti uguira wathie kwa Wangari kakwa Wangari gutariagwo tondu mundu ngigitinda kwene na uma kwao ucoke ugiuka ndurahutika ni ng'aragu ira winayo mwiri Nyarigi. Dadi ndakora ni tuime twetharite nginya na cucu wa Wangari tondu niwe urari kuo mukaita na cucu ate Nyarigi ko tari gitio mundu uyu cucu wa Wangari tondu mugate andu ni maragia uru cucu wa Wangari dadi negere biu ngere gwika atia gukua andu wana to niki arekire makinya mathaa maraji Wangari arajira tudi turia gwa cucu watu gutire na andu angi mucii cucu no ugutuhe irio murakithie murare gitoero tuthikirire uriganie njokire guku utie githemba kiu niki dadi niki tondu murare irio muriga mutikwenda tikurega arathire aratwikirira githeri kiranunga nginya ukarurirwo maniuru niki gatheri kwinungira ndio ni ta ka wiki ta ithatu kakira kiri kinungu muno nirega kununga kana munungo rarigwo mundu githeri giki ngai mwathani kakambite gaitirwo andu mutaro ningi gacoka gikongania ningi gikarugwo ningi gikaigwo kwa mburi yani githeri waigwa giki githeri nige guturaga dadi riu mutinaria ni wija ngudi imwe ya githeri kanuari tondu gitirari gikarange gikakarangwo nu katari githeri giki giakuruga rugio wija ngudi imwe ya githeri kanua ndaigure no ndahikire dadi niki gagatu ni tocu wa mukio munduku niguo cio Wangari arageria kwirigiriria kuria nabona nigwitua aretua ni ndacucu wao giki githeri ni ndikuria arathuria niki nawe ni araria ndamera we niwe nani ni na witu tutira indo nungu arahu egonio aratheririe uru akwira atia ati we ndangirigiriria bunda guiguruka muiguruko te bunda no bunda no bunda ndio kana nini no rigire akondi kwenda kula githeri onawe mwenye ndangirigiriria bunda kuharuruka kiharuruka riu nona riu ona ndathona ndaheyo kindu giki ndikana tondu makaiga ati umuthi nindetikira kwenda ndimwitio Nyarigi mwina Wangari niki murekaga ati thoko na kuratukite te mutumia muragucanagia nake na kuhona ta murenda kwaria uru dadi mutumia ucio etwite uru muno kuhenagia nduru ona tatwe mabara mabara yani tatwe tubara twa andu yani turia kigu to niki arekire turathire wega muno na turahetwo mbeca ni baba Wangari tuthi tukagure kiria tukwenda ithuĩ tũrona tutikwenda thwiti itigatũthũkie magego we tiga gwetua we tutikwenda thwiti nĩguo wendete thwiti we nĩguo ndakwenda rĩu nĩ ngarũrũkĩte rĩu ndenda indo healthy indo cia kũnjĩkĩra hinya mwĩrĩ mũrathiĩ gũkĩgũra thambutha ti thambutha tũtoya mũtumia ũcio twenderia kĩ maembe maembe nĩ mega iembe kũrũma ũguo rĩ ndigiria indo-inĩ nĩ ta cia makongo te makongo rũrigi nginya no rũgũtinia rũrĩmĩ dadi rũrigi hasha ithuĩ twanjĩra ũhoro wa rũrigi ningĩ coka ũnjĩra atĩ hasha nĩguo ndakwĩra hasha nĩ kuga nĩguo kĩnjĩra ũhoro ũcio kuga nĩguo hasha nĩ kuga aca rĩu ningĩ ndĩgũkana ndakana atĩ maembe matire na ndigi ni ndũmenya kũhũthĩra ciugo cia gĩthweri haya basi nduge munamo aria gĩkũyũ kĩrĩa ũmenyerete munamo nĩ kuga atĩa nĩguo ndakwĩra maembe mararĩ na ndigi rũrigi arĩ ũngĩruta wohe mbũri ngai gwĩka atĩa ndigi kũingĩha kũma kũraiha tũranyitania karũrigi kamwe kaiembe twĩna Wangari
kalima karathio ku yani ni kama uthi ngai yani ni kama maembe mathondeketwo na mauthi nginya twamonagia we mutumia maembe makwa aya ndu marindaga ndigi ikaingĩra thĩinĩ rĩu nĩkĩo mũrareha thĩna twamera atũcokerie mbeca citwatwĩra rĩu ndangĩcokerie tondũ maembe nĩtũrũmĩte mũtangĩcokerie mũrũmĩte maembe mene rĩu ũcio nĩ ũguo nĩ mũtugo mũũru ũcio rĩu aragĩka ũguo nĩkĩ katakĩenderia andũ kĩndũ kĩega no mũhaka wenderie andũ kĩndũ kĩũrĩte nĩgetha ũtuĩke nĩ wendia to nginya rĩu nĩkĩo mũrareha thĩna mũthuri ũngĩ no ararutĩire aratũcokeria mbeca mũthuri wake mũthuri wake kando arona ciana ici nĩ inegenire mũno nĩ ituimire thayũ aratwĩra kai mũndũ ikũmi rĩani irarĩ ciringi 20 yani twendekire nene mũno harĩ ithuĩ ndari nĩkĩ we mũndũ gwĩtwo Nyarĩgĩ mũthĩ wa ira nĩkĩ ndĩrakwaragĩria ngaigua no mĩtheko kekekeke no mĩtheko kekekeke Nyarĩgĩ ona ndũrahota gũcokia Nyarĩgĩ ũgũkenio nĩ maũndũ marĩa moru reke ngwende cũcũ niĩ ndarĩ harĩa banana no nĩ manage marĩa ndeyonire na magegania ndirĩ ndona yani ti ũndũ mwega ũratũma theke no ona ũngĩigua ũhoro ũcio ndũngĩyũmĩrĩria cũcũ ona gũkũgwa na mĩtheko tondũ nĩkĩ kũrathire Nyarĩgĩ tondũ nĩguo wĩ ndeto nyingĩ Nyarĩgĩ ndwendaga gũkanjũraga na mĩtheko ina gĩkeno nĩ tondũ nĩ nyendaga ũtũre matukũ maingĩ cũcũ nĩkĩo ngũkenagia nĩ ũndũ wa gũkwenda Nyarĩgĩ ndionaga ta ũnyendete ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũnyendete tondũ nĩ ũnemagĩra nĩ nji yakwa cũcũ reke nenanenehe wone rĩu tũrĩ twaranaga haha kwa haha twĩ kĩndũ kĩmwe nĩguo ndĩrakũria Nyarĩgĩ nĩkĩ kĩragũthekagia nĩguo ndakora cũcũ ndĩ banana ira nona ngari ici mboko atĩ ndũ yani ngari cikona na ma-TV na nĩigemetio mũno halafu kũhũra irahũra rwĩmbo ta kĩndũ kĩngĩ nĩ ũraingĩrĩte ngari nyo Nyarĩgĩ na nĩguo itwaragwo ũũru nĩguo ndĩrathiĩ gũkwĩra cũcũ ũrĩa kũrathiĩte na mbere ta njĩra nĩkĩ kũrathiĩte na mbere Nyarĩgĩ ndĩiguĩre ikanga rĩa ngari ĩmwe rĩakirio nguo-ĩ nĩ kamũtugo memenyeretie akoima ngari ĩgĩthiaga akarũgĩra akoima rĩngĩ agateng'era ethĩ atĩa Nyarĩgĩ kagĩrĩirwo nĩ gwĩteng'era rĩera-inĩ nĩguo ndakora agateng'era rami-inĩ ũkona nĩ atigwo nĩ amĩrũgĩra rĩngĩ rĩu ũrĩa mwanake ũcio arekire rĩ nĩwona ũrĩa nũgũ ĩtagia kĩhonge kawe ũrĩ wona Nyarĩgĩ wona nĩ wona nũgũ handũ nĩguo ndakora atĩrĩrĩ nĩ ũrĩa kwĩragwo atĩ ũrĩa nũgũ ĩtagia kĩhonge ĩkahũra thĩ hagecora kanũgũ kange gagecora tĩri-inĩ Nyarĩgĩ nĩguo ndakwĩra cũcũ mwanake areka atĩa agĩka mathabu make nga arahĩtithania na ararageragĩra handũ haraĩ na tũthoko no Ngai nĩ mwega ona tũtiraĩ na andũ tũtiraĩ tũhingũre areka atĩa mwanake Nyarĩgĩ ahĩtithania kũrũgĩra ngari aragĩrĩ nĩ kũingĩrĩra rĩ arokire atharĩtie kibanda kĩa mama mboga Ngai witũ Nyarĩgĩ Ngai nĩ maũndũ marĩkũ maya ũrahe rĩu mwanake nĩ egũkua rĩu aca nĩkuona we nĩ aragũthagũthio na arerwo atiga mũtugo ũcio ti mwana wa gwĩka ũguo aratharia kibanda kene gĩgwakwo ndũ rĩngĩ Nyarĩgĩ nĩ arorire rĩu ona thĩna ti ũcio katĩ mwanake we ndanagĩkwo no orokire ahĩtũkĩte na kibanda wahota kuga kibanda gĩathario nĩ matinga ma kanjũ cũcũ ĩyo bara ĩ ndeto Nyarĩgĩ ĩyo bara ĩ ndeto nĩkĩ ndendaga gũtĩra cũcũ nĩ tondũ ona ũhoro ũcio ndakũhe nĩ wa gũkenia tigũkena ndakena Nyarĩgĩ ndingĩenda rĩrĩa mwana we nĩ araigua arona ũũru nao marĩa andũ mamenyere mũtugo ũcio ti mwega Nyarĩgĩ nĩkĩ kĩratũmire ũndigĩre nyũmba ũguo na nĩ ndakwĩrire ndĩendaga nyũmba yakwa ĩgĩtigwo ũguo Nyarĩgĩ Ngai witũ atĩ gũtiga nyũmba ũguo cũcũ nyũmba nĩ ndĩkĩmĩkuai tatiga kwenda kũnuma tatiga niĩ ndikũhota irumi ciaku Nyarĩgĩ ndirakwĩra kuue nyũmba ndĩrakwĩra nĩkĩ kĩratũmire ũndigĩre nyũmba ũguo Nyarĩgĩ ũtahingĩire na nĩ ndakũria gũkũ nĩ kũrĩ tũmĩici tũracema
ila ndabana goti kamusi kadoka soso Ukamenya na Kenya rege Ngai Mwathani kawatwikire munabii wa maheni. wama Nekwenda kuria atiriri nekege gutuma uthie kambenya rege na nindakwirite ndi ha kenda giareria mutumia ugacoka ukaima na muhungu tukona nduri kundu kwina kuria kuri urathia nyarige ukandigira nyumba uguo Ngai mwega. todo numan niora kinegada kake do urakole yekeye Aya nitogotwo nikirairwo nyarige netotwo nindakeirwo kindu nyarige no hote kundi ha nyarige ni kure na kezo na dige to komaga ona wamenya ndungota kuria indo ciana nduthukumaga wagenu ko kimenyerera maundu muno nyarige ndacoka nginya ndirakora nginya iria ndeciragia ni ukuria nyarige ndacikoririo hau irio ni kura ikura nyarige na goko ndia ndatuteirio kaweta ndakora soso gide dogera kirije onawe nie ne ndirarite kuria ndirari nyarige ona ni kura ndathire ni ndarire soso uguo ni urimo mutheri ndari nyarige ngikwira biu ngaga kuria irio ngaria konto kunge nyarige nigetha urie nawe uguo ona ndurona soso no tunegana ni naino dwa kurema na ni tunegana ni naino dwa kwa kuria irio tondu nyarige ndiendete irio ikiura na nindakwirire nyarige ni nyonete thina none ka soso nyogarire maundu maritu tiora maundu maritu nyarige tureretwo nginya ni maito witu ri utari ho thaa ici tutikana teirio tondu ti wega nioteire tiga kunjuria kana nindete kana ndicitete ndakwira tutiendaga guteithio guku na ndukana ndere irio ringi nyarige ndukana ndigire murango wazi ti wazi murango ndaigire na kasohe ndukana ndigire nyumba uguo na ndukana reke tuteithio mau ni maundu meri nyarige ngwenda tubangane nawe nigetha tuiguithanie nake Ngai twatuika uturathima. Amen soso Ndikwenda ũrimũ